Itũra-inĩ rĩa ngwatanĩro wodi-inĩ ya Turine kwĩ igongona rĩa mathiko ma Dennis Njuguna rĩtabanĩirio, igongona rĩrĩa rĩkũihũirwo nĩ kĩeha kĩnene. No mũndũ kũna uri mũcinga akona orage ciana ici Ngai atũhete. Gũtirĩ mũndũ tena ciana haha. Na twĩna ruo, na gũtirĩ mũndũ tena ruo. Tuyoka gũthika mwana ta ũyũ. Ona kama angĩranjũragire niĩ ndĩmeka 57. Gũkĩra morage mwana ta ũyũ. Atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩu magĩkũmithia njũragano ĩyo haha rĩtana arĩ kĩhoto kĩa Njuguna gĩthingatwo. Tukakuja hii mwaka watu 15 wamekufa. Wengine wamejeruhiwa. Watu 400 wameshikwa na ile serikali tulichagua. Kuendelea zaidi wamepanga maandamano, wamelete guns ile Nairobi siku ile ingine. Hakuna mahali ambao katiba imekubali mtu auawe, na kwa hivyo leo lazima tukondem polisi ambaye aliua kijana, na tuseme pia kwamba we must pursue justice for Dennis. Hawa vijana wanapoandamana hawaombi risasi, wanaomba ajira, wanaomba maisha mema, wanaomba uongozi ulio na haki. Oho ni makomithitie mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris kũrũmĩrĩra ndereti ya watho ĩrĩa atemanĩtie mbunge-inĩ ya kũramata mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Isipokuwa ni haya maandamano, hata hii serikali inaweza kusikia chochote kweli? Tunawaambia hivi ambao wako katika mabunge haya, waende watengeze sheria ambazo zitatufaa sisi kama wananchi. Atongoria arĩa megiritithanagia na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua makiuga nĩ makoretwo magĩthagathagio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti, Akenya magĩthingatwo kũiga thayũ bũrũri-inĩ. Sisi mimi vijana wamenituma, wacheni kutuua. Kitu ambacho tunapigania ni maslahi ya nchi yetu na tuweze kukuwa na maisha mazuri. Na sisi kama viongozi hatustahili kukashifu vile ambavyo hawa Gen Z waliweza kuandamana. Ile kitu ambayo tunakashifu ni wale watu ambao walilipwa, wale watu ambao walipangwa waweze kuingia katikati ya Gen Z ndio waweze kuoneshana maandamano hayakuwa maandamano ya amani. Dennis Njuguna akĩhurũkio ũmũthĩ, andũ a bamĩrĩ, atongoria oro ũndũ ũmwe na andũ a itũra morĩtie kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa ngwatanĩro Turimoro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.